Thank you. Nĩ wega mũno makĩria, tũthiĩte na mbere oro wega mũno makĩria. Ũcio nĩ Nonsizi, nĩ arabatithirio. Ndarakĩenda kwanĩrĩra rĩrĩa arabatithirio, ndiũĩ kana nĩ rĩtwa rĩũru arakĩheirwo kana rĩtia kũrathiĩ na mbere. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ wega ngwĩre no ũkorwo ũgĩtwarĩria kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, Twitter nĩ at Kameme TV Kenya, kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri nini nĩ 218 2, na thĩinĩ wa Facebook yakwa nĩ Maina Kĩhumo. Na tugaga nĩ gũcira tũracira, ti gũtua cira. Rĩmwe no tuoneke ta twatenderia mũno, no nĩ atĩrĩrĩ, tuiga nĩ noru, tũtiugaga mũndũ athiĩ akanore kahiũ oke atĩ agĩthĩnje. Ĩĩ aca, nĩ kũhĩgania na kuonganĩrĩra ũgĩ na meciria. Na ũguo nawe nĩ tũkenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa ũgũtwarĩria, na nĩgetha tũmenye mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ, nĩ tondũ mawoni ma mũndũ oro wothe nĩ metĩkĩrie na nĩ magĩrĩirwo gũthikĩrĩrio, na nĩgetha mũndũ akorwo agĩgĩtua itua rĩake mwene. Tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria haha na mũcendo ĩmwe kwa ĩmwe. Ndĩrona nĩ aratwarana na ndeto ũrĩa ithiĩte na mbere na gũkunũka. Karibu sana. Thank you very much. Oho. Ndĩ mũkenu rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ gũkinya haha. Kũrĩa gwitũ nĩ kwega, nĩ kũhoreru. Mũkũrĩa nĩ ndĩ bunda kana No wega twĩkĩre mũbango na tuge atĩ ti ithuĩ tũthĩnjaga, nĩ kũrehwo irehagwo gũka gũthĩnjĩrwo kũu. Nĩ ndaiguire bunda nĩ cietĩkĩririo gũthĩnjwo, no ngwĩciria gĩthĩnjĩro kĩrĩa gĩathĩnjagĩrwo kũrĩa Naivasha nĩ ta kĩahingirwo. Rĩu magĩtuire na hau haitũ. Thĩnjagĩrwo mũtitũ. He handũ twĩtaga na hau gated community haha, mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Wanjahĩ. Ndaiguire ithĩnjagĩrwo rĩu na hau. Na rĩu nĩgetha ndũkamenye ti bunda, mahĩndĩ ma bunda matikuagwo, ciũkaga ciĩ steak. Wathiĩ wona sausage ĩyo. Rĩu ndĩronire andũ gwitũ magĩtheka makiuga atĩ rĩu nĩ aramenyire kĩrĩa kĩratũma arĩa nyama araigua gũikia mateke. Nĩ ũbunda. Nĩ ũbunda, ti ũngĩ atĩ ararĩa nyama akaigua gũkua mĩrigo. Otherwise twĩ sawa. Nĩ ndatũmwo ngeithi nĩ mũthuri ũgwĩtwo Stephen Kĩgathĩ, ũrĩa wa kũrĩa Hot Step. Ndamũgeithia. Na akĩnjĩra ngĩkinyie ngeithi, na nĩndetĩkĩra gũcikinyia, na ona mheshimiwa oka nĩ ngũmũkinyĩria. Na anjĩra Royal Gardens no ĩtigarĩte kanyamũ. Wona wenda kanyamũ kuo rĩ, to tũgũkĩmũkora harĩa Gĩkũyũ agĩtũtwara site visit. Ĩni, nĩgetha mũkenya, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũthuri gũkorwo na bamĩrĩ yaku nĩ ũmĩetheire handũ ĩkahota gũkorwo nĩ ĩraikara, ndũrarĩha rent. Ũguo mũngĩũka kũrĩa Royal Gardens, mũndũ ũgwĩtwo Stephen Kĩgathĩ Kĩonywe Nĩ agũtũrũmbũiya. Nĩ akũmũrũmbũiya. Kabisa. Yes. Thank you, karibu sana. Asante. Bũrũri to ũragĩthiĩ oro wega? Bũrũri ũthiĩte wega biũ. Wetha mani nake rĩ, egũtũthitũra ĩ. No nĩ ũke ngwĩre he kĩndũ waiga haha ĩ. Ngai witũ, Ngai witũ ndathiaga na wetha. Na arĩa twĩtĩkĩtie maandĩko matheru ma Ngai tugaga mwathani witũ ti wa seasons. Na ndathiaga na ũrĩa weatherman aroiga. Na ti rĩmwe kana merĩ ana defy weatherman. Na mbura ĩkoira. Ĩkoira nginya January. Ĩĩ, ũguo ona acio mararehe itherũ rĩa ũhoro wa mahoya, niĩ nyĩtĩkĩtie mahoya, mahoya nĩ wĩra na nĩ marutaga wĩra. Reke twambe tũmũrĩke angĩ nao mararehe itherũ rĩngĩ rĩ haha ĩ, na nĩgetha mheshimiwa nake akorwo aingĩra atũhe woni wake igũrũ rĩgiĩ gĩkundi kĩ haha kĩretwo kĩa LGBTQ. Nĩ ndeto ĩrehete ndũgamano mũno makĩria igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. Nĩ Supreme Court nĩ ĩrĩga gũkorwo ĩkĩhĩtũkia acirithania atatũ magĩtĩkanĩria na gĩkundi gĩkĩ no gũkorwo no gĩkorwo gĩkĩrigaraizwo kana gĩgĩtĩkĩrio. Na mbere, mheshimiwa, no twende kũigua woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno, na gũgĩkorwo gũgĩtuĩka atĩ andũ matiganĩte makoretwo kuma mabũrũri ma nanja nĩo makoretwo rĩngĩ magĩtindĩkĩrĩria maũndũ maya nĩgetha makorwo makĩhĩtũkio gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩgetha na ithuĩ tuohorerwo mbeca iria tũbataire mũno. Ũngĩrora ndũĩ rĩu technology nĩ yokire, na rĩu andũ matitindaga makĩara mĩraini tũnyũmba-inĩ tũrĩa twendagia ma movie. Rĩu kwĩna kambuni ciĩna online cigakĩihũria movie kũu. Na ũndũ ũrĩa wa kũmakania rĩrĩa ndĩreroragĩra na ndĩrathiaga through movie icio ikoragwo online, nĩ harĩ na that hena kĩũndũ kĩu kĩratindĩkĩrĩria ũhoro wa LGBT. Ũgakora nginya thinema iria ironanio thĩinĩ wa TV. Ũmũthĩ ũyũ mwana wothe ũrĩ Kenya ũrathoma British system. Rĩu nĩ curriculum ĩrathomithio, curriculum ya Britain nĩ ĩrathomithio ũhoro wa LGBT. Ũguo nĩ kuga mũkenya wothe ũrathomera cukuru ĩthomithagia system ya kũrĩa UK, no mũhaka mwana wake akorwo agĩthomithio ũhoro wa, tũraragia na mũirĩtu ũngĩ producer wa ceceni ta ĩno, akanjĩra rĩu thukuru ya kũu UK ũrathomithio seti ithatũ cia kĩrĩa, cia family. Atĩ kwĩna family ya father father child, na kwĩna family ya mother mother child, na nĩ kũrĩ na family ya mother father child, which is very unfortunate, especially ta ithuĩ tũkoragwo twĩtĩkĩtie ũhoro wa ũkristiano. Nĩ twĩtĩkĩtie atĩ Ngai ombire mũndũrũme na agĩcoka akĩmũruta kĩndũ gĩgwĩtwo rũbaru, agĩthondeka mũndũ mũka. Rĩu mũndũ, andũ maiguaga mũndũ mũka nĩ mũndũ woka, na naturally ĩyo nĩyo tradition family set ĩrĩa ithuĩ tũreretwo nayo. Niĩ nderetwo nayo nĩ baba witũ na mami witũ, and it is very unfortunate, mũndũ ũgwĩtwo kĩhumo, atĩ rĩu ĩyo nĩ ĩtuĩkĩte subject. Na ona tũkĩaragia ũhoro wa freedoms iria cigarantĩtwo nĩ gatiba itũ, nĩ tũrabatara tũkorwo tũgĩciria what is our African value and what is a Kenyan value, tondũ generation ĩrĩa tũrarera thaa ici ya twairĩtu tũrĩa twaku na kairĩtu karĩa gakwa, nĩ tũgũbatara kũhoya Ngai mũingĩ mũno nĩgetha maũndũ maya, e mũndũ ũranjũkire aroiga maũndũ ta maya twanjia kũigua nĩ marathindĩka bũrũri waya gũkorwo, na nĩkĩo bũrũri ũtaroira nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũreka. Nonetheless, ndĩreciria it is rather unfortunate we are here, na nĩ tuonire kĩrĩa ruling ya Supreme Court ĩkiuga ũhoro wa freedom, but on the other side ngagĩkiuga atĩ well, we may not like it, mawatho maitũ nĩmo matũkinyia hau, na tũngĩkorwo nĩ tũkwenda kũ revise, no twambire kũ revise mawatho maitũ. Yes. Mheshimiwa, karibu sana. Asante. Matukũ maingĩ nĩ kuru kwĩrwo atĩa? Matukũ maingĩ nĩ mega na Ngai nĩ mwega. Ĩtagwo tũkarĩha mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagĩkuona ndikwĩrĩgĩte. Thank you. Na my friend haha. Nĩndaigua akĩrĩanĩra tũnyamũ. Tũgũkundanĩra haja cia mũtwe. Ah, koguo Ngai nĩ mwega na tũrĩ oho. Na ona tworanwo kidogo rĩ, andũ moranagwo magĩetha, ti kũranwo mena ũru, tondũ rĩu nĩ wakĩigua ũrĩa kũhana bũrũri, thĩna wa maũndũ maya na maya, rĩu mũndũ no mũhaka ehang'ie na igũrũ wa ũguo tũkorwo mũno tũkĩhoya Ngai, tondũ Ngai nowe mwene kĩrĩa. Na ndakenio nĩ ciugo icio ndaigua my friend ngĩtonya that tũgĩe na ngoro ta mũrĩmi. Mũrĩmi ona angĩrwo nĩ andũ acio mũthuri wa gweta haha, my friend, atĩ gũtikura, mũrĩmi arokaga o mũgũnda ihinda rĩake rĩa kũhanda, agatiga nekĩra mbegũ yake thĩ, tondũ nĩ etĩkĩtie kwĩ Ngai, na Ngai ũrĩa ũreka maũndũ mothe rĩ, na korwo Ngai kuona na mbura ĩgacoka ĩkaura na maũndũ magoka wega. Eh? Na ningĩ ndamũsupport ũhoro ũcio wa kuga atĩ kwaga gũtuĩka atĩ tũtigwĩtĩkia na ũhoro wa mahoya ma tũrahoya nĩ ũndũ wa mbura na kĩ na kĩ. Kaĩ tũhoyaga ũ? Andũ acio nĩ atheist, ndĩ kuga matiũĩ Ngai. Ngai no mũhaka tũmũhoe, na Ngai ĩyo, na Ngai e muoyo, na Ngai nĩ oĩ andũ ake, na Ngai nĩwe control wa maũndũ mothe. Ti maũndũ mokaga automatic, mokaga rĩmwe mena mũbango wa Ngai, na kwĩna maũndũ marĩa mangĩ mangĩkorwo mahĩngĩcanĩte, na caitani arĩ o kuo nake, no mũhaka tũkarũa na. Koguo nĩ wega athikĩrĩria aitũ nĩ gũtũhe kanya gaka ga kwaranĩria na gũcokanĩria, na nĩ wega mũno ihinda rĩrĩ twarie mũno, tũkorwo tũkĩaranĩria mũno, tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mokĩte, na rĩrĩa moka noguo gũkorwo kwĩna maũndũ maingĩ ma propaganda, na confusion na kũmenana, na mũtiramenanĩra kĩndũ, hihi we ũramenya nĩ kĩ, eh? No tũrĩa twarĩ twĩ ihĩĩ twakoragwo tũpapi twa ngui twaciarwo twanenene tũkahũrithanio mũtĩ tũkarĩana, no ũngĩtũria nĩkĩ mararĩana, tũrarĩana rĩ, hatirĩ na mbara yambĩrĩirie kũ na nĩ twa nyina ũyũ. Twa nyina ũmwe. Nĩ twa nyina ũmwe. Nĩ tũkwenda tũhe Ngai mbere na Kenyans tũhoe mũno, tũtikagĩe na doubt ũhoro wa Ngai ona hanini, tũturie maru he Ngai, tũkamwĩra needs citũ, tondũ naguo kũrĩ andũ mahoyaga ĩ no makahoya mahoya general matekwerekeria exactly nĩkĩ ũrahoya. Ona Ngai ndegũgĩkũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũrahoya? Nĩwaririe mũno. Nĩwaririe ĩ, mũno. Nĩkĩ ĩ, ũrenda? Nĩkĩ ũrenda? Nĩwanyita? Koguo tũhoe twerekerie maũndũ maitũ, wa mbere thayũ, Ngai atũhe mbura, Ngai atũhe irio, nĩgetha tũhote gwĩka maũndũ marĩa twagĩrĩire, tondũ thirikari ĩno rĩ Ĩna thĩna mũnene nĩ ũndũ ũrĩa ĩrakorire kũhana, gũgacoka goka climate, gũgacoka gũgoka maũndũ maingĩ ma siasa nyingĩ, and it is only 7 months. Ndĩramĩiguĩra tha mũno na twagire kũmĩhoera mũno makĩria. Ĩĩ, ũguo nĩguo ingiuga. Thank you mũno, Mũhesh. Ena handũ ndĩrathire, one of the supermarkets ya Naivas, ndacemania na njamba hau ĩranjĩra ĩragwĩtia kĩa hinya. Ĩrauga mheshimiwa nĩ oke, nĩ tũmwendete mũno, nĩ witũ. Koguo nĩ twĩna andũ matwĩroragĩra nginya marutaga matuka-inĩ macio mothe. O nĩ maretagia. Ĩĩ, nĩ marakiuga mheshimiwa ndiĩrĩgĩte kũmuona. Rĩu ndakĩra Zakari rĩu rĩu nĩ gũgũthũka. Mũthuri ũcio no nginya agĩũke. Ĩĩ, twĩna njamba ĩno rĩ, tũĩ nĩ twaragia wega na kwerekeca nyũmba itũ ũrĩa ĩhana, na ndũĩ ruga ĩno tũraria rĩ, we nĩ ũĩ nĩ ithuĩ tũkoretwo twĩna maũndũ maingĩ na thirikari ĩno rĩ, tũkoretwo tũtindĩkĩte mũno makĩria. Nĩ rĩa mbere Gĩkũyũ kũhota kũnyitana gũikia kura hakuhĩ ũndũ ũmwe nyitanĩte. Koguo rĩrĩa mekuga tũkĩaria na mĩario ĩno rĩ, nĩ makoragwo na kũu magĩthikĩrĩria mũno, tondũ ta rĩu nao nao ngĩkwĩra kuma iyo kwĩ maũndũ mokĩte, wageria gũthiĩ na street ndũngĩhota gũthiĩ. O ũguo ũrauga, o mũndũ wothe nĩarenda kũmenya nĩkĩ kũrathiĩ atĩa, nĩ ũndũ wa kĩ maũndũ macio. Koguo haha kanya gaka ũtũheaga mwĩna Zakari, Ngai amũrathime. Oh. It's very important. Thank you. Ta twĩtĩre mheshimiwa nĩgetha tũthiĩ he mũcendo. Hena andũ twakora tũkĩarĩria na mũcendo, na rĩngĩ kũratuĩka o tũtirĩ yatha ũguo mũno, no tondũ tũrauga thirikari twamĩikĩirie kura tu aman. Nĩ tondũ kũratuĩka kwĩna demands tũraheo na andũ magakuruhania. Aretwo Karuma aroiga 16 billion iria tũrakorirwo tũkĩnengererio nĩ thirikari ya America, nĩ ihaki rĩmwe rĩa watho ũrĩa ũrakorirwo ũkĩhĩtũkio nĩ Supreme wa andũ a hũra ũmwe. Nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndĩ mũteti, no ngwenda kwĩra andũ memenyerere ũhoro wa ateti. Ũhoro wa ateti, the majority maragia maũndũ ma confusion na ma kũmavĩva na guessing work. Kũrĩa arĩ nĩ ũndũ wa ihaki rĩu na kĩ na kĩrĩ nĩ kwarĩ, this is just guesswork ya gwĩciria ndauga ũũ rĩ, no make sense. Kenya ĩrahakwo nĩ ũndũ wa kĩ? Ĩrahakwo nĩgetha ĩke atĩa? Gũtirĩ ũhoro wa ihaki rĩho, no andũ feeling yao na meciria mao, especially andũ acio wagweta na kũrĩa maumĩte, nĩ andũ makoragwo mena maũndũ ma gwĩciria kũigĩrĩra. Na reka ngwĩre, mĩaka ĩyo ngoretwo ndĩ mũteti, andũ no anjĩre ĩtano nake nĩ ngoretwo arĩ ũteti-inĩ rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩega na kĩũru ta gũkorwo wĩ opposition. To opposition wĩra waikagia ndaka, we wĩgiragie ndaka ũhoro wa ma na ũtarĩ wa ma, gaikia we wĩthambage nĩ ũhoro waku. Nake raia ũrĩa ũthikĩrĩirie, almost 70% mendete ũhoro wa rumors na propaganda. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Na ũngĩenda kũmenya rĩ, thiĩ nginya ibuku-inĩ rĩa Ngai, ũka ũikũrũkĩte ũguo nginya ũrĩa mambire Jesu na kĩ na kĩ na kĩ na namba ĩyo ũrĩa mahanaga, they were big number. So nĩ tũkwenda ũndũ wario tũkaũthikĩrĩria, tũtige kuona atĩ ng'ania nĩ aria. Kũrĩ mũndũ ũkwenda kwaria onekane media-inĩ, acoke aguthũke kwao auge nĩ waiguire ndĩraugire, ahenie andũ acio nĩgetha mamũigue, nĩgetha mamũthure. Kenya ĩno thĩna ũrĩa twĩ naguo, ateti aingĩ ya mũndũ angĩrũgama Igũrũ rĩngĩ ndeto ĩno yothe. Ũcio rĩ, ona ndigwĩciria no njarie, tondũ onawe no uge atĩrĩrĩ, nĩ ũĩ mũsimamo wakwa ona tũtarĩtie, no tondũ wanjũria rĩu kĩng'ang'a-inĩ rĩ, no wega ngĩgĩcokia, tondũ nĩ ũĩ ona nĩ mũsimamo wakwa. My brother nĩ oĩ. Na nĩ njũĩ mũsimamo ũcio nĩguo twĩ naguo. Ithuĩ tũtingiuma ibuku-inĩ rĩa Ngai tũthiĩ maũndũ-inĩ ingĩ marĩa matagĩrĩire. Nyambe ndirikanie andũ atĩrĩrĩ, Ngai mbere ĩyo rĩ, nĩwe wombaga andũ, kana tiguo? No agĩcoka agĩtũhe madaraka manene mũno ma kũmba andũ, tondũ ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩ ithuĩ tũkoragwo tũgĩciara ciana. Koguo it's a great honor Ngai atũheire atĩ nĩ tũkũhota, agĩtũhe mũciarage ciana inyuĩ na mũgacithondeka ũrĩa inyuĩ.